ni ngatho muno muno makiria ni urathi na bena kunyitana nani ni urathi na bena kunyandikira thini wa tabarira ya gitugi kia muturire ria kwani wa karura wanyu tumthenya wa umuthi dina daktari Gesho nigetha tutigire ati micii itu ni yarugama na ndeto ici ciaragio na mihehu ona wathi kanithani tutagirwo atarani twakirwo ria mundu agikiga micii no ni hari maundu mataragiririo na nikio muthenya wa umuthi thini wa gitugi kia muturire tukitaha nigetha tumariririe na turaririe horo wigi infection na ndakira mundu daktari tondu atura hena infection mithemba iri iria ya gukomania na iria kirehagwo ni maundu magitikanite na tukiuma hau hariri ati mirimu ino ri no icungirire andu kwaga ciana hinde tugwa mirimu no icungirire andu kwaga ciana ri muno mirimu ya STIs ino ya kugwatanio kunana kimwiri na haha niho andu aingi marakura dagitari nyindi high school ndagire kana na nindi high school ndagite ndangiruta ni dagitari kuma ina hindo daruta ndeo ri ndaji kugia na recurrent infections hena bacteria ta chlamydia na chlamydia ne STI no migie hindi ya dayauma kana warutada kana ona mutumia hindi ya ehigura kana ndi agia kana na gikora andu aingi mundu akaheo kana na dawa aheo hindio tigukomaniti no bacteria no kaige yumanaga na kugwatanio kimwiri no ege advantage hindi ya wagia circumstances ta icio cia corona wa rutada kana no ndani ya uma kana hindi ya mutumia aheo kana nikyo ona andu aingi meragwo ehe no athire guthambio ni kuga atia ni kugiririria infection icio gukoci na mathina mangi maci kuria baadaye taru ogirora for instance mundu ni ndani ya uma kana ni rutada na niagia infection ni yakoro hena iko kirauma na muno iko kiuma kia brownish na ligwa iko kinuga uru muno no na nyako hindi ria ya renda coka igwa ruru ingi muno mundu ucio hindi ena thina ucio ri akurigitwo na njira igwete tondu andu ingi metigira muno kwari horo wa infections ni hinya muno kore mwiritu agitigira kuga ati ni dagitari ni ndiraigwa ruo njira uciari ndaruta giko hindi anuga na kio kora mici mingi kire thina tondu ri wakora muthuru waku ri ndarenda uhoro waku na kina mutumia wakora na ndarenda uhoro wa muthuri tondu ni amenya uria ahua nawe mwenyewe na kio tuga maundu ma uko confidential we na dagitari muketwanirie guthiaga atia infection cia mathini wa jayo ciari kana njira yo ciari niho tutia gucita STI tugacita STD ati ni cia tuka infections riu ni cia tuka murimu ucio wetwo disease na ucio tuka disease ri ni ukoraga mutumia ucio na thina tuka pelvic inflammatory diseases kana PID na niyo ikoragwo ikiroruhia kana ikare inflammation thini wa cervix ni ngingo yo ciari ya mutumia kuma ina hono irehe inflammation tetaga salpingitis thini wa mikiha yo ciari kuni gukora mutumia ni ahingana mikiha yo ciari mikiha yake ni yaroruha na yaroruha thutha kuroruha ri hagihe mai magia ku thini kana akagia scar tissues akerwo ena tubal blockage akagia mathina maingi muno agatura atengera thifta cio thaya kwa surgery na thaya kwa maundu manene muno na akora mikiha yake ri ona thina tondu ariri inflammation to ugire hingo ciothe handu hagia inflammation kana haroruha kana hagia kironda hahona ni hagia scar tissues ugu hagia tale bump na tugire kamukia gosheri ka mutumia fallopian tube ne gacekia muno ugo no kuhiga kahigaga na kyo tugaga undu ria mwe gukoro gwiku ni kurigita gutumira ndawa handu ha guthie handu uthio kwa surgery tondu ndawa ni cikiriaga adhesion icio ru mundu ucio aikoro ndaguthie gwiko kana aikoro ni aguthie eke surgery iyo akora mutumia ni anaga kana na akoro miaka mingi muno athia thibitari na ndari agia kana iyo ni ya mbere ati no irehe tubal blockage na nyingi no itume mundu agia na kitaga loose cervical os kana cervix yake ikaregera tondu bacteria iria ni ciaria ngingo yo ciari tuga ngingo cio the cervix kana ngingo ya uciari wa mutumia ikoragwo ihingite ihingura hindi aria aragia kana no hindi iria lining iyo yari yo ni bacteria to ni aroruha ni hagia kironda ri autora aigua ruo nda yakienda na mugongo na akwira hindi akaida yake ni aigua ruo ruingi muno na hindi amathi na muthuru wake ni akorwo akibleed tondu lining yake ya cervix ni igite kiroruha kana ni igite kironda agakorwo agite grip ugu ahanda thutha wa mieri iri 3 nda yake ikauma aikara akiumaga ndaka kaigi na atumia acio ni orakora ingi makinya handu akauma nda ya mbere akauma ya keri kuma ina akaga kana biu tondu mathina macio ni magithie nyingi macokereria o mikeini age guthi kuhinga naguo mwena wa muthuri enwega athuri mamenye uguo STIs no na athuri ingi mena mathina maingi ha ma uciari muthuri akerwo ehe ndari na mbegu cia kuigana cia uciari kana ona ndari na mbegu orona hanini tondu waki guthiaga atia ungirora njira uciari ya muthuri thondeketwo ri hena kindu tagwo urethra niguo
niguo kamfaifu karia karutaga mathugumo nanja akinya junction ni twetaga the prostate haria ngaya ya muthuri irete wa muthiori hau niho junction ikoragwo ya kamukia getagwo vas deferens na urethra ikinyita haria bladder uguo hage thina infection cigira hau ri no cithie cia guthi bladder ini cigire mwena wa vas deferens etuga ne sperm duct niguo urehaga hinya wa muthuri kuma kuria we testicles o cigigira ku cigwika o tore cigwita kwi mutumia ati ni cigutuma mukia ucio uroruhe waroruha uhingane wakora muthuri araikara uko akiyataga muno ati hini njamba itura ni uko ni mafuti ni magamanana ndeitheru no mundu ucio ndaramya kiria araruta ri ni tugaga ni rubber bullets kana kiria araruta ri ni kindu gitangiuraga kana ne bego rubber bullet stile na hinya o wothe tugire haria bego ya muthuri twitaga the sperm yumaga tiho mai maria tuna na maitho maumaga mai mama na maitho twitaga the semen marutagwo ni the seminal vessel na the prostate gland gayo ya muthuri uguo uri kora tona kuria ile cio macio bathabaida huna ni kuhinganire ri uri rutaga o mai maya mewoike ukeragwo we na thina witagwo azoospermia kana mbego ciaku stire ho na muthuri ucio akona thina muingi muno gatura hura mutumia na neho nganagia athuri ngamena atiriri hinde urathi citari tondu wako gaciana hinde ya mwaka waikara mutumia waku miaka 2 miaka 3 kana mwaka umwe mutari atari ohanda tia uko kwenda gitari kumura hinde kwenda waku kwenda gitari ngeshwa wa mbui wendaga kuria mutumia wako tondaga yanda no me set the point ni ati wagiriirwo ni guthi kwenda gitari kumura atiriri tuka guku tondu tuikarite miaka 2-3 na tutire turateithika na mwana nigetha ndagitari anjiririe ithimi hekuma naho amenyeka na guthima muthuri kana guthima mutumia kuringana na history ira mwenayo na ti awa ndokore atumia aria urakora theci marahurwo ati mutumia ni ingatirwo ati yo mother in law ni akwirire we withata kana we eto makira gucigo nyingi muno no wakora ndeka ya mucio wakora ni muthuri waku wina thina tondu tugaga muthuri ena thina wa uciari kana wa infertility he muthuri stire dariri gutie dariri ta cia atumia reu ati ni aturwo ni nda kienda ati ni aturwo ni mugongo athuri aingi makoragwo na mathina macio no wakora nginya renda cudakitire thina wakora we ndari thina no mwe mucio akena thoreka wega no mbego ciake iria ciumaga stire hinya oro wothe uguo wakora mutumia ni ingatwo ni ahurwo no atumia athuri aingi mamenyaga thutha kuikia mutumia wa gatatu aikagia wa mbere aika nake mwaka kamuingata wakera kaigatirwo ni mother in law na akaba acoka athikira kaigwa he wa mbere kuria athia kuhika ri ni agire mwana wa keri nake ri ni wamuhikia wakora thuri aingi ni omako kwira ndagitari ni unani ukudorai tondu atumia wako wa mbere no uria gwathire akauka kwa history yake uguo ni wega tutie ku judge na tumenye ati ciana ciana woni ngai na uhoro wa gutinda ati haronene ati to mutumia na nagia mwana muthura nagia mwana ri na no igua na kwina angi mararuta nda niguo na kwina ungi nake nda irauma na kwina ungi na mathina maingi manene uguo no reke tukageria ku understand ni igera kuria andu itu expectations ya kutoginya cikinyanire tondu wetue mwene we ni kuri mwene thank you muno ndagitari ngode gucokia thutha makinya manini thutha ni twariri horo wigie mirimu ino ya nja nene iria itarehagwo na gukomania tareke tucoke o hau hanini njuri atiriri mirimu ino itarehagwo na gukomania ri ona no icungiririe mundu kwaga mwana kaingi muno ndicungagiria mundu kwaga mwana uria ekaga ri ni tuma mundu onake aroruhe njira yo ciari na kiria kingituma age mwana ri tete mikiage no hingane no athukie the normal flora kana tugaga njira yo ciari kana jane ya mutumia ri hindi ya tuika acidic muno ri mai macio matumika gukua hinya wa muthuri tondu tugaga mutumia nikio akinya orgasm nigetha lubrication iyo iteithiririe hinya wa muthuri guswim igituika pH yo ni aneneha muno kana kwagaga ta muno ri iri uragaga mbegu iria cia muthuri uguo no akinya hando mugathi mago inywere mukera gutire mundu murwaru no riri flora yaku kana combine uria pH yaku ya mutumia jaini yaku yo ciarire ni agagatire muno ni kururu muno tondu wa infections wagire muno cia candidiasis uguo ri mbegu cia muthuri cia deposit hari ari stihota gwitiria no gukua cikuaga ni wakora muthuri ucio ri nikio atareka atia atatuma wohenda nikio koraga tukiuga atiriri muthuri we nomo agu ni ukona more than 15 million sperms per 1 ml 15 million na no kamukani fertilize tondu wake ni to no kuikaine wega ati njira nene ya kana jana nene ya mutumia nere ugagatu muingi nere pH iguru muno nikyo igwa ndo makiwa chumvini tondu kundu ugagatu ucio muingi ri ni uraga hinyo wa muthuri
akinya handu muthuri agatuma mutumia ndakohenda no ne mbegu ciake ciuragirwo ni ukorwo ni kururu muno kana kugagatu muno ndeta nutirikie muthenya wa umuthi ndagitari no ni wega ni tondu mwirori witu muthenya wa umuthi ni akorwo agikurana ni kwina andu ingi hihi makoretwo makirua makarigwo we ni umite nja we ni umite nja na ni maundu manini mabati gukorwo makirorwo ndirakorwo ngirwo ni director wako mathaa matire mwena witu ndagitari na he mundu wa kuiguna no ende higo kinyira angikuona atia mundu we ugenda kunyona njitagwo ndagitari Gesho wa Riadasho na ngoragwo director wa Kingfisher Better Health tukwadwa ta Kayole Masimba kunuko ngoragwo higo ciothe Monday nginya Sunday na no ngire ngado ta ukawa Ngwale nyumba itagwo mulango wa nyumba itagwo Ringo Plaza hali mulango wa soko na ngimere no manyitana namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 ohore thimu ujuria ciuria nigetha tumenye tugiteithania na tutige micito ni arugama na inyu athuri mumenye gukorwo mukiunderstand atumia anyu to no ukorwo turauga ugageria mutumia waku no kodeka ya mwisho wenwe mwene thina uguo ni wega tumenye ku understandana tuginya expectation cia kushikinyanire. Yes, thank you so much. Ni ngatho muno muno makiria we mwirori witu muthenya wa umuthi gwenda gutigirira ati guti haro thiini wa micii ni tondu wa maundu maria makoragwo makiiguika gucio ndagitari ni akoragwo guthereria na tukona kanya no agacoka haha nigetha athii na mbere na guthereria muno makiria haha no gukorwo gikira gaturumo tabarira ya muthenya wa umuthi nginyagia kiumia giukite. Bye bye, God bless you. Riakwa ni Wakarura Wanyutu.